haleria maundu maria mutumia uyu arogamite na Pastor Ben kumana ona ria tutahingurite ministry Dama ni kwenda kwamba gukwira o ni hotete ngoro citu 100%. No twage ciugo nyingi cia gukwira no tuoe moko manyu mugenda marathimo ugai arathimo athereme ugai gutire muguyo wa bara ugutherema ugutherereka iguru ria mutumia uyu mutumia murona haha etagwo Dama ni kumwira uria ekaga mugicotheria umothe twina speaker extra twina ithatu ingi ithatu haria ciragorwo ni mutumia uyu mutumia uyu etagwo Dama riria riothe twatua kuheana mitu atuhea biru kuma 100 riria turaheana mitu reke tu appreciate mutumia reke twirage mundu ni eka wega riria e muoyo nitiguo tutikanaje go post Dama atiriria ahurukire na bandu kuhuruka ni guikara matuko maingi tutikanaje go post Dama atutumorire tena ndakamenya kana ni aramenya kana turabo post no mutumia uyu pastor wakwa ni njona ni hotete ngoro yaku tondu uranjirire hwai na uranjirire ciugo icio ngira maithori maku maraitika tondu mutumia uyu aroririe pastor niki kingi urabatara thiini wa kanitha witu ona ndanamuria kanitha waku aramuririe kanitha koguo nake thiini wake wa kanitha ucio Dama murona kigongona kiria tukwanjia goka haha kuma muthenya wa rucio Dama ni aratuhire ciringi 250 keto mo appreciate Dama geithie kanitha Mwathani agoco yende ni njitagwo Dama wa mobile stairs na nigenete gukorwo ndi guku ihotete gukorwo ndi guku Sunday igiri ithatu uguo ni undu wa maundu matiganite no Ngai ni mwihokeku tondu umuthi twikuo na riona twi andu aingi biu nginya makaga ite ino ni favor ya Ngai. Pastor Ben is blessed na ni mundu ena favor ya Ngai na nguga Mwathani amurathime. Thank you very much.